Nĩ mĩhang'o ya ũheani wa thakame ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itiganĩte cia kĩndini mwena wa Randimawe gũkũ Nairobi. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ na thakame njiganu bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrabatara kũrũmbũyanio naguo na ihenya nĩguo gũtigĩrĩra arwaru matinahera. Ndio, hatuna damu ya kutosha nchini na Wizara ya Afya tumeona kuwa hili ni jambo ambalo linahitaji tuungane mikono na tukuje pamoja ili kulitatua. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa thakame ĩrĩa ĩheanagwo ĩgunaga atumia rĩrĩa maragĩa ciana na hamwe nao arwaru a mĩtino ona arĩa maramũkĩra ũrigiti wa mũrimũ wa cancer no mabataraga thakame, na ũguo he bata bengi cia bũrũri ikoragwo na thakame njiganu. Thakame ĩyo nĩ wakora rĩngĩ ona andũ nĩ marathiĩ operation makerwo matikwamba gwĩkĩrwo operation tondũ gũtirĩ thakame, koguo nĩguo tũragia andũ a wendi mwega. Kĩrĩa gĩtũmire ndĩrutĩre ũmũthĩ gũka kũheana thakame nĩ ũndũ ndingĩenda kuona andũ arĩa angĩ tarĩngĩ makĩhereka nĩ ũndũ ingehota gũteithĩrĩria. Nimekuwa motivated kuja kudonate damu juu nilisoma kwa gazeti kuna shortage, upungufu wa damu. Hamwe na kuongerera ceceni cia thakame bũrũri-inĩ kumagia 6 nginyagia 31, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no yongereire mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo rũhonge rwa thakame. Mtakuwa mkiona kwa bajeti kuwa kuna pesa taslimu 4 billion kama if I'm not wrong, that will be coming to blood. Mũndũ mũrũme abatie kũrutwo thakame maita mana o mwaka, nake mũtumia maita 3, no na kũngĩaga ũũ Akenya marahinyĩrĩrio o mũndũ aiyũkie mũrigo ũyũ ona wakorwo no rita rĩmwe harĩ mwaka. Wĩrutĩri wa kũheana thakame hamwe na gũteithĩrĩria gũthara mĩoyo, ataaramu marauga no njĩra ĩngĩ ya gũteithĩrĩria mwĩrĩ waku gũkoragwo hĩndĩ ciothe ũgĩthondeka thakame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.